Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV gakioka ukiri thayo na rure kuri maabitha a DCI aria maragithiaga na mbere gwikorwo magithuthuria gikuo kia Jeff ni makirekereirie ndumiriri kuri muingi. Maabitha a DCI makirekereirie ndumiriri iria igitigite a Kenya na kimako kinene muno, kuona ati ni makihithurite magagikiuga ati Jeff ti kuyuraga agikorwo akiuraga na njira ya gukiikia kuma ngorofa iguru, no indi Jeff ni kuragwo agikorwo akiuragwo. Riu ma ikerekaria mbere riria DCI igikorwo ikirekereria riboti ino. Oho ni magikihithurite magikiuga atiriri ati kahinda karia mwiri wa Jeff wagikorwo ugeikio already akiri muku. Oho magagithia na mbere magikiuga atiriri ati hari ndirisha kurakirikana ati Jeff agikorwo akihuthira kwiyuraga kana kwiikia, ndirisha ni nini muno na Jeff ndagiagikorwo akiiganira haria. Oho ni magithiete na mbere na magagikiuga ati ikerekaria keriria uthuthuria riguikorwo ria gugietha kana Jeff agikorwo akiuragwo ni mundu umwe kana agikorwo akiuragwo ni andu aingi, na agikorwo ni andu aingi kana ni mundu umwe ri ni ariku acio magikorwo magikuruhanio na gikuo kia Jeff. Kuma guku kwa Kikuyu Star TV nitugugikorwo tugithie na mbere tugikorwo tugifuatirira riboti ino niguo tutigirire ona we mundu updated nginya kahinda kangiri reke tuonane.